nĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ wa Naivasha ũrĩa ũtaranyita mbaru itua rĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara rĩa kwaga gũikĩria kura itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI mbunge-inĩ ya bũrũri, gĩgĩtabania mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Naivasha kũmenereria itua rĩrĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, itua rĩa Jane Kĩhara rĩa kwaga gũikĩria kura riboti ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ kũregana na mũbango ũrĩa mũthia-inĩ ũgathondekera Naivasha gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge. Proposals kana meciria ma BBI ĩno nĩ atĩ Naivasha nĩ kuongererwo constituency 2 kana 3. Ũguo tukauga mbeca icio rĩ, tũngĩgĩa additional mbeca ingĩ kuma mirioni 120 per year iria mũjumbe aheagwo, ciuke mirioni ingĩ 120 ciguka mirioni 240, na nĩ tũĩ mbeca icio wĩra wacio mũnene mũno nĩ kwa nginya ciana ta citũ basarĩ. Mbeca ici bado nĩ tũkuoya ningĩ na nyingĩ mũno from the national kitty, na mbeca icio nĩ kuonania atĩ na wĩguo mũnene wa bũrũri arenda atĩ ona kũngĩgoka president mũthemba ũũ, andũ a county gũtirĩ mũndũ ũkenda kũmenya tondũ ithuĩ twĩna mbeca cia mahũthĩro. Kaunti ya Naikuru iratanywo kuongererwo icigo ingĩ cia ũmbunge 5, ũndũ ũrĩa aikari a Naivasha marauga atĩ wagĩrĩire gũtũma mũtongoria o wothe wa kaunti ĩno ehande thutha wa mendekithia maya. Nĩtuonire mheshimiwa witũ Jane Kĩhara akiuga atĩ ndara support BBI. Tũrarigwo nĩkĩ angĩgiria support BBI tondũ ĩroka gũteithia Wanjikũ. Mheshimiwa witũ Jane Kĩhara anyitĩrĩre BBI torĩa Ngũnjiri aranyitĩrĩire BBI, arauga yes. Na ndauga no, na nĩaugire yes tondũ nĩarenda BBI irute wĩra gwake. Ithuĩ ta anake nĩ tũrakarĩte mũno ũrĩa mũmbunge witũ aravotire no, tondũ BBI ĩna maũndũ maingĩ mangĩteithia anake mbeũ njĩthĩ. Kwa hivyo tũrona ti wega ũrĩa aravotire no, so nĩ wega Jane Kĩhara aikare thĩ ecirie wega rita rĩa mbere rĩa kerĩ about the youth of this constituency. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o. Nawe wone Kĩharĩa